na tutirenda kumugua tone hagurire geregathi uguo hagurire gathi na akiathie Murang'a kahikikuo ni akoretwo agithie mugaru no ria ithwe aikia akura aria twamuheire wira atwikire tutiramwenda ni athie Murang'a akahike nio miario iria yagitururirwo mubunge wa kuria Mathira Eric Wamumbi aikaria mwena ucio aria marakaritio muno ni mutugo ya Wamumbi na mutumia wake women rep wa kuria Murang'a Betty Maina naya akuria Murang'a makiuga ithwe andu a Murang'a tutiramwenda na iyo miario ya andu a Murang'a niyo yatindika andu a kuria Mathira makiuga matigweterera 2027 yekinye na magwika maikare thi maume fara makoro magietha signatures cia kwanjia motion ya kuigata Wamumbi tene ni tene kuririkania thabari ya Wamumbi au kabere before 2022 elections ari MCA wa kuria Konyo no hindi ya githurano kia 2022 after Ruto gucagura Rigathi wa Gachagua ta running mate Gachagua agikorwo agicagura Wamumbi na akimuhe utongoria wa obunge wa kuria Mathira kogwo Eric Wamumbi wikia kura ya gusupport impeachment motion ya Gachagua ni undu utanathie notono yo wega ni andu a kuria Mathira aikari aya riu marauga Wamumbi ni mundu hatari na ndari na itio na ihoirwo betrayal kuona ni arangikorirwo akibetray Rigathi wa Gachagua na ni undu urakaritie andu a mwena ucio aria makoro makiuga ati ground ni akoretwe ikimuhe warning ndagakorwo agika mitugo teo no gutire mundu akorirwo agithikiriria haikaria Mathira makiuga akoretwo agithikiriria andu ananja na kogwo makwanjia thabari ya kumuingata megutire athii agathikiririe acio athikagiriria Rigathi had warned MPs who betrayed the ground na magikorwo makimu impeach Rigathi akira atongoria acio ati makorirwo magika mugaru no ria ground yendaga na kogwo makorwo mari ready go face consequences ikoretwo ikionekana riu taici cia kuria Mathira iria makiambika thabari no ya kuigata Wamumbi ona 2027 yetanakinya gutire wira arutete ona hanini ona ate kana atia gutire wira arutete ona hanini ni akoretwo agithie mugaru no ria ithwe aikia akura aria twamuheire wira atwikire twamwira uria twamwira athia geke tigwekaga